Atwathĩrĩria tukorwo tũgĩthi mwena ũrĩa ũngĩ nigetha tukorwo tukĩingĩra iharo-inĩ nigetha tukorwo tukirora njamba cia mathako ũrĩa ciregarĩka na tukiambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ mbĩtĩka cia rigi ya muthako wa softball rĩu irorete mwena wa Eldoret thutha wa ikereka rĩa JKUAT wikendi thiru kũrĩa athaki itatu Tom wa timu ya Mulis na Brian Mutiso matigirwo na athaki kana magĩtuo marĩ athaki a bata makĩria. Anake a thigari cia NYS arĩa nĩo matirihire ngucanio cia wikendi hĩtũku marĩa mbere gũkũ na anake a multimedia makĩrĩkia marĩ a kerĩ mwena wa arume. Airĩtu ya timu ya Mulis mwena wa Nyarari nĩo marĩ mbere nao NYS marĩ a gatatũ. Timu cia All Sports Academy a timu ya thukuru wa University wa Embu makigemia mbĩtĩka ici kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa JKUAT. Which has been started by VBUDIT, softball as a continuous league. So the more they play, the better they become. So last year, we had 2 qualifiers, the senior women World Cup qualifiers, U15 and U23.